Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ithe wa minista wa barabara na ũkui Davis Chirchir mwena wa Bomet, kũrĩa President Ruto onekete kũrarakwo nĩ rũhonge rwa KNBS na andĩki a mohoro. Mathaa manini thutha wa rũhonge rwa KNBS gũcabithia riboti ĩronania ũhagũku wa wonjoria wa bũrũri honge-inĩ itiganĩte mwaka mũhĩtũku. Nyinyi msikuwe na wasiwasi. Wacha ripoti itolewe, headline iandikwe, gazeti iandikwe, social media iandikwe, sijui propaganda itembezwe. Nyinyi endeleeni na debate. Lakini mimi nilikuwa sioni, saa hii mimi naona. President ararigithania rũhonge rũrũ na mũndũ ũtarenda kuona wĩra wa thirikari, kũrĩa oho orotete nyũmba cia mohoro nĩ gũcabithia riboti ĩyo. Report ni nyingi. Headline pia ni nyingi. Lakini ukweli ni ukweli, huwezi kuficha. Unaweza kuandika ripoti yoyote, unaweza kuweka headline yoyote. Ukweli ni kwamba unga ilikuwa 250, leo unga ni 120, 140. Gũkĩrĩ ũguo President nĩ ateteire thirikari yake, akiuga ĩrutĩte wĩra mĩthwe karega ndare, no maabitha ayo magatahwo maĩ ciande. We have made a difference in education, we have made a difference in housing, we have made a difference, and we are transforming the Republic of Kenya. And I want to assure the citizens of this nation that in our lifetime, Kenya is going to be a first world country. Yatarĩirie honge iria thirikari yake ĩhotete gwĩkĩrĩra na gũkũria, akĩrigwo gĩtũmi gĩacio kwaga kuoneka ndari-inĩ cia KNBS. Tumeajiri walimu 100,000. Madarasa kama haya Davis amejenga hapa katika Kipketi. Tumejenga madarasa kama haya 23,000 in the last 3 years. Barabara zetu zote zilikuwa zimekwama. Kwa ile mpango sisi tumepanga, contractors wote 90% walikuwa wamepotea, wamerudi kazini. Tirita rĩa mbere President kuoneka agĩũkĩrĩra honge cia thirikari ciaga gũtwarana na marĩa we araria, kuona ona hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, President nĩ anyũrũririe komishoni ya bũrũri ya ihoto cia ũmũndũ, akiuga nĩ ahenanirie ithabu-inĩ rĩa arĩa magurarire na kũragwo nĩ borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.